Ndenda utue cira. Ara ndũtirĩtie. Nĩ harĩkũ? Kagoni, ũgĩe na maendia. Ikisatiri. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ. Maendia no ũthiĩ mũgeithie. Ũranjĩra atĩrĩrĩ, arĩ kũ? Nginya ũhiki mũndũ ũyũ. Na rĩu mũrataguo mũhithe kĩa ngoro. Thabu angĩgĩthiĩ atĩa kwanyu na wĩ kwa mũthuri ũngĩ? Atĩrĩrĩ, araga gũthiĩ na tũtũrĩte nake gwitũ. Kaĩ aciari aku maramenya mwĩ nake? Niĩ ngehitha. Ngehitha ũyũ wa tene ngathiĩ gwitũ na thahabu. No nĩ ndĩramenya harĩa tũgacemania. We hau rĩu nĩ anyita. Rĩu he handũ hekwenda kuogothoranirio hau. Atĩrĩrĩ. Unamura. Hello guys, have you ever heard of Prometer Limited? I have one thing or maybe two things that I can mention about Prometer that may help you, especially if you are here in the diaspora and maybe one of your dreams is to own a home, or maybe go back and own a home and live in your own home. I'm going to mention one word, Prometer. I have evidence and I can attest to Prometer services because I am one of those people, one of their clients, that they are building a home for them. I met and heard these people through Gogiwa Karaja television. And as he was talking, I decided to listen carefully and to watch carefully. That is the first time I heard about Prometer. And I believe, Jimmy, one of these days, months down the road, we will stand on my lot, God willing, as you hand over my house, and we are going to broadcast that so that those who are in doubts, wherever they are, will not be doubtful anymore. And I believe I have a convincing evidence that you are doing a good job. And you will do a good job to many people who have cried over and over, those people who have lost money, those people who have lost hope, that you're going to do something, that you are going to rebuild hope and trust. Nona Karitũ na terere mũingĩ gũkũ. Ena terere mũingĩ mũno. Terere. Tumia dhahabu. Oi haha. Mrs. Dhahabu. Kawa bibi atia na mbere. Ye? Mũgeni nĩ ahayagwo gĩtĩ. Ndũgĩtũgeithie. Hehe. Ndoria atĩrĩrĩ. Kawa bibi atia na mbere. Kana ndahĩtirie hihi. Aca. Nĩkĩ? Na nĩguo ndwarĩte homa. Ndaga ndĩgũkinyua. Ndahona rĩa ndaugaga ũke. Ningĩ ndambĩrĩria gwathimũra. Ndawanyuĩte nyingĩ. Na nĩguo ũroneka ũthakarĩte. Ũmĩte ta kũũma ĩ. Kũ? Ĩ we. Gaka tigagũtuĩra. Gatũi? Gaka. Ka wĩra. Nĩgakumĩra. Nĩgakumĩra. Wona ũrĩa thakarĩte. Mũtherete gũthera nginya ũyũ.
Mũrĩ kuo mũno. Rĩu ũhoro wanyu kaĩ mwakĩndeire biũ. Nĩkĩo twoka. Tũtiĩriganĩte. Atĩrĩrĩ, ũkĩhũra thimũ, gũcoka gũkiura. Ũgĩikara. Na mũgeni nĩaheagwo gĩtĩ, ndigakĩarie nũngũ. Tũgĩika. Kandi mũrakari. Ũguo tũikarĩre haha. Ikarĩra hau kagoni. Ndũkwenda gũikarĩra hau gatagatĩ arĩ we. Nĩ ũguo. We nguo amenyera kwĩhumba. Ũrakĩringithania nguo gathera biũ. Mbica nĩ yagũkorire agakuo ndatumithirie. Nĩ ndĩronire. Wakarito arĩ kũhũrwo kabica. Akĩra Felicia ũikĩrie kagoni kabica kau. Ona ũrĩa ahana. Mbeca icio ndahetwo nĩ mũndũ. Ngiuga nĩ ngũgũra nguo. Kaĩ ihana atĩa nguo ĩyo? Nĩ gĩtenge kĩega ta kĩu. Gĩtenge kĩega kĩngĩthiĩ ũthoni? Ũthoni twarekirie. Atwara mũke ũthoni. Ũcoke ningĩ mũndirike na nĩ kwa ng'aragu. Rĩu kairĩtu gaka gakwa nĩko ndaheirwo nĩ Ngai nĩko karũmbũranagia nathi. Kĩrathimĩtwo nako kũrathimwo mũno. Yeni. Ona inyuĩ mũrĩ arathime. Tondũ ndauga ona ndaikara nĩ njikanaga ngauga atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa ũrutĩte nginya ũthoni hatiagĩrĩire kwaria ũndũ wa marakara. Tũindo nĩwaherehirwo twa kũrĩa. Nĩ twa akũgũthũka harĩa watutũmĩte. Ona tiga twarĩ na ũyũ rĩ, ndionire kĩndũ. Kawatũmĩtwo gakombe? Ndatũmĩtwo gakombe. Njibi ũratũma andũ magakombe? We rĩ, wa mũritũ oka hanĩki haha oka na nĩworire kũra ndũkinyaga nduka ĩno. Rĩu tũtiga maũndũ maingĩ. Akĩnjĩra njuge nĩ sorry, rĩu ngugĩra nĩ sorry kĩna ndihĩtĩtie. Njibi ndũrĩ ũranjita concept ĩrĩa ĩrerwo. Wakaritũ rĩ, nĩwamũtũma athiĩ nduka-inĩ agakombe. Akinya ho rĩ, mwere akamwĩra atĩrĩrĩ, wagĩũka haha ndũgĩũkaga haha rĩrĩa rĩngĩ. Akĩrwo atĩrĩrĩ, wambe apologize nĩ kwaga gũka nduka. Tondũ ndũkaga haha. Rĩu ta kwĩrwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa wĩna mbeca ũthiaga kũngĩ. No gwakinya nĩ gũkomba. Nĩwerehe. Nĩ ũkũhera? Nĩ ndamũhereire ũndũ itekĩte. Andũ arĩa mũkombithagia nĩ gwĩka ũru, amba kwĩra mũndũ ahere nĩkĩ? Rĩu wambire kũmũhera mehia wa gũthiaga kũgũra rĩrĩa wĩna mbia kũngĩ. Ũgĩcoka ũgĩkua tũindo. Nĩ ndakuire. Wakuire kĩ na kĩ? Kamutu ka ngima. Na kamutu ka ngima. Rĩu rĩcia andũ nĩ ũragĩthiĩ hau nduka-inĩ ũyũ. Rĩcia no mũirie. Mwĩkĩre tũindo. Rĩu nĩwahera. Rĩu ndiakĩhera. Wahera ũkũmwĩra atĩa? Ndiakĩmwĩrie nĩ sorry. Nĩ gwĩka atĩa? Ndiamwĩrire ndaugire nĩ sorry no niĩ ndiahĩtĩtie. Mũndũ arĩ harĩa agũraga. Ũroiga atĩrĩrĩ, niĩ ona mũndũ ũcio nĩndĩramũnyita arakwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa wĩna tũbeca rĩ, ndũgũraga hake. Ndigũraga hake. No wakinya nĩ gũkomba rĩ, ũgũthiĩ gũkomba hake. Rĩu ona tiga iguire o wagwetwo rĩ, kiuna rũhutu. Koguo ndwarĩ handũ hega. Ndiarĩ handũ hega. Rĩrĩa aiguire wagwetwo. Mwanake nĩ mwĩrĩganĩte mũno. Anake aku nĩ ega mũno. Anake acio nĩ nderite o athiĩ marore. Na ngĩmwĩra rĩu rĩ, wa Karitũ rĩ, Karitũ ngiuga mageithio na kahũri.
no ti moko mathari magĩte namo ũrĩa arugĩte tũmĩtu twake twa ngano na niĩ rĩ ndagĩka ĩyo ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũngĩ ũyũ atarĩ arathi ngĩheo kanyamũ kanini ngĩmwĩra mbeca ici tũtikũhũthĩra kũhang'ana mwena ũngĩ tũgũrĩre andũ a kanuthu ga kanyama mathiĩ makarĩe tĩmakenete takĩ makena nĩkĩ matwarĩrwo yakĩrugĩtwo nginya ugali na harĩ mũtu na harĩ mĩgate ya ngano nĩ marire magĩkena na nona ũcio mũciari nĩ mũndũ ũragĩciria ciana ciake nĩwekire wega nĩ gũtũmana atĩrĩrĩ nĩaugĩte nĩ ũroka rĩ ningĩ tũtiarĩ na no wĩtaga mama nĩ njũkĩ aca kana kamũigua harĩ mũndũ wĩtaga mama wa gũkũ kwa Gĩkũyũ niĩ ngĩrwo atĩrĩrĩ ndaigua ngari ĩyo ta kũndũ ingĩtahĩka rĩu rĩ twauma rĩ ngĩthiĩ ngĩthecwo cindano wa matahĩko ndaingĩra ngari rĩ ndiatahĩkire wathecwo cindano ndiatahĩkire ũkĩhota kwĩnyita no akĩigua rĩu kuona rĩu rĩarĩ gĩtuga nĩ ũkoretwo ũrĩ mũrwaru nĩ nderirwo by the way rĩ Wakaritũ nĩ akoretwo atekũigua wega ona mbere tambo tũgeithie nĩgetha tũcoke rĩu tũgĩthiĩ hau hangĩ tũingĩra ndeto-inĩ ndũkĩrĩ kuwega Jimmy ona tũke tũtirĩgaine onake tuonane nake haha ona ngĩmũrehagĩra ngeithi cia andũ ake andũ aingĩ mũno mekũgeithĩtie mũno Wakaritũ ndarĩ kũrĩa mabũrũri ma Rũraya nĩ nderirwo ona waheirwo ũhoro no wakũhe ndeto icio ũyũ nĩwe wanjĩrire gũkirie kuma Rũraya na Rũraya ũyũ mũirĩtu wakwa Felicia ndiũguo aigua nau agĩria andũ maragia nao kũrĩa Rũraya atĩrĩrĩ nake no agakĩigua nĩ akũigua na andũ makĩgweta we ndũiguaga rĩu niĩ ngũkĩigua na niĩ ndirĩ na thimũ na nĩ kwĩrwo ndĩrerwo nĩ mũrata ũrĩkũ ũyũ na twaugĩte tũkũhe gathimũ ũkĩrega thimũ ndimĩendaga ĩno nĩ njiganu rĩu rĩ ndũgũkĩgia Felicia atĩ wĩna gathimũ gaku no kũhũrĩrwo koya ndarĩ thĩna mũirĩtu wakwa na rĩu to nĩ arĩkĩhika rĩa hika rĩu ũrĩhũthĩra thimũ yao ũyũ mĩaka nĩ mĩthiru mĩthiangu na mũndũ wa kũmwenda akĩrĩ haha na rĩu haha rĩ tikĩrĩria angĩkorwo no arĩ handũ rĩ handũ haha na tiwe wahĩtĩtie rĩ mũndũ ndaunaga miura ti mũndũ ainaga kĩ miura nĩgetha kĩ ũguo nĩ kuga atĩa Jimmy kuna miura rĩ kamba akahurũka atigana na thia rĩu naigua ũndũ ũrĩa mwarĩ nake mwarĩ waku rĩu Felicia nĩindĩte miura na rĩu we ngũrie tondũ nĩ ũramũtara ũguo Wakaritũ rĩ na we warĩ handũ hangĩ rĩ na ũgĩcoka ũkiuma rĩ gũikara kuo kũu onake atakendaga gũikara kũu rĩ ndiendaga ona thahabu angora kwene tiguo tũrauga angĩkorwo thahabu nĩ akwendire na akuonire heni agĩkũgucia rĩ nĩkĩ gĩratũma we wĩcirie Felicia gũtirĩ mũndũ ũngĩmũgucia onake thahabu ũgũkora kwene atĩa atĩrĩrĩ ona ithuĩ nĩ tũroraga kũrĩ handũ ha gũikara na hatarĩ ha gũikara nĩ tũroraga nĩ taha we ũgĩikara mũthuri ũcio ũroraga gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ rĩu rĩ mũthuri ũyũ rĩ na njĩra nguhĩ rĩ nĩacokire agĩkua na atanakua ngĩmwĩra ndathimĩre ciana niĩ ndirahika rĩngĩ ũrĩkũ thahabu ti thahabu twĩ mũciĩ wa mbere ũrĩa wa mbere Wakaritũ akĩhĩta ndakahika rĩngĩ ngĩmwĩra niĩ ndikahika rĩngĩ nĩwehĩtĩte rĩu naigua wacoka ũcenjie Jimmy rĩarĩ tũgeithia twambĩrĩria rĩu conversation ingĩ rĩu no aigua rĩu nake mũndũ ũyũ nĩ kũhenia henirio abohore Wakaritũ oiga atĩrĩrĩ gũkũ wahikĩte mbere rĩ mũthuri ũcio rĩ kawamenya nĩ egũkuo nĩgetha ũmwĩre akũrathimĩre ciana ti ũguo ũndũ ndowe ĩyo
Kimwira kaba wibange. Gua riu ri. Dhahabu ndore no aroka. Indi yo wikwa muthuri dhahabu no arakuha. Dhahabu arutirie guka tene. Katamenyaga wi mutumia wa mundu. Riu ri to ni abatarite muiritu ene ri. No ginya ajerie gika. Uyu atakire muiritu wene we Jimina ni mutumia wa mundu. Ni mutumia wene. Ni ndiwa ndi muiku. Agakuga riki. Ni takire gika. Kari kiwekaga. Ya magendo. No kire kwa muthuri wene. Ni magendo. Ndike tutaririe ndeto icio. Ugakana muthuri ekuo. Eni. Ewe na gĩcoka akiuma njoguo. Ũcio tore rĩu we wa tene. Aca ũyũ thagire. Ũyũ anjũria atĩ mũndũ mũraria nake nĩ waku ngĩmwĩra we niĩ ndimũĩ. Niĩ njĩra ndĩmuonie njĩra. Na ndokĩra nĩ ngũmuonereria gacĩra haha. Na hĩndĩ ĩyo nĩwe ũkĩte kuona. Jimire ke nguhe rugano na tigo gutiria ndiragutiria ri. Muthuri ungi murata witu kuria Murang'a ri. Ndimuhe rugano rwa dhahabu. Ni muthuri witu kuria Murang'a ri. Ekuhikia mutumia. Aikia mutumia ri. Na ndira muigwe ndeto cina wa Karitu ri. Mwiritu makwa mari urata mutumia muthenya umwe mwiritu akimwira atiri gwitu ndina ageni tondu my brother ni arainikite kuguru ni guguka gucokio ngatho akihurira thimu ni muthuri ndiakwendete the true story akinjira ihi mutumia wakwa kwao kwina ngatho tanjethera mundu uria wa kuruga ngimuhurira gathuru na muhurira gathuru ri gathuru agithia akiruga athia ruga ri na tugitungana nake na gathuru akimuria iruga rirahanaga ate iruga rirari riega o tondu we muthuri ndathire iruga afacilitĩtire uyu mwendwa wake mathie makagĩa na iruga ari mutumia wake mutumia wake ri akimufacilitĩte athie akagĩa na iruga kwao tora batigire magithie kuga naki no riu riri ni iruga ria ngatho ni undu wa mũrũ wa nyina kunĩka na kuhona okay rimeke ikaranga ningi ri gugituika kwina family gathering na kwina andu itura maroka gucera kuguo mucii muthuri oro uria ri kihurira thimu tanjitira mukira mwanake uria magigiuka magitaraniria agithia akiruga mwanake makuruga akamuragia atiriri gathuru igokora rirahanaga ati igokora rirari riega tondu mutumi ni uriku ni uyu agioka riu kugera balance macemania kamuria akorio urarugaga iruga rigakihanaga gatanake kamura iruga rirari riega muno rirari riega riu ri maikaragite gicizo kimwe ri mutumia uyu ri akiuma Friday akiuma Thursday gwake uyu wake riu uyu wake uyu ateithagiriria kwina maundu kwao uyu mutumia wake ri akiuma Thursday agikara Friday na gathuru no yo guthi kuruga na ni ndeto nduike MC igongona ringi na mundu uri urihite no uyu party rĩarĩ mbori wetaro mbori 28 ndirikanaga ndeto thie nduike MC na ningiko ndari no hiki ungi ndathiaga ndathia ko MC riu gathuru marikia kuhurwo mbica ri akihura mbica yo hiki gathuru ni gathuru kari ni gukenera igongona tondu mwiritu ria kurugira andu aingi igongona gathuru ahura mbica yo hiki ri agipost Facebook riu murata wa muthuri ohiki no wao wa mwiritu arasposaga riu murata wa mwanake ndu oragia atiriri ikae mutumia wakwe wekaga ohiki akimuria reka uhiki uriku
Abore wa Karitu ndagike mwe. Tondu Jamberio town. Jamberio town. Na mutumia nake ni hiki. No uyo kathurwa post waini ai mohikire ti okuhiuraga irio. Age post kuria ti ndohiki. Andu aria meka service provider. Mundu ikagia mbica ugakionania wira uria ndirakuruta. Tondu menyo na opportunity yake ya kuona andu mekurwo mbica na muikiri. Ni hwaini ni. Ekirari murata wa muthuri uyu akimuri. Ekai mutumia yakwe gwikaga ohiki. Akimuria uriku. Tumutumia wake amuri athie rugendo. Riu rugendo na riri. Rita ria mbere ri agisponsor brother ake munde kikuguru ri kwari kuhanda ithigi. Sponsor yake riri. Kwari uthoni. Sponsor ya gatatu ri riu ri iki. Riu muiritu uyu ri. Nicio mbeca iria gathuru akoretwo akiria. Riu muiritu uyu wa Karitu ri aracirie kwa muthuri wene kwa handu ithigi kwa racio na agiko iki muthuri uyu atoi. Ndina kiuria. Ngurani ya muiritu ucio na wa Karitu ni iriku? Wa Karitu anga ndi yo hiyo. Tondu na wa Karitu ndaigua ta aracirie kwa muthuri ungi. We yaku yaharaga atia? Atiriri wa Karitu. Wewe karogano kau twaheo. Mutumia uyu ri uyu wa mundu uyu ri oimaga guku kwao akera muthuri wake twina kaundu gwitu. No kaundu karia athie ndauga ni igongona ria kipio. Augaga ahenanagia ni kaundu kangi. Agathie ndenda utue cira. Ndotiritie. Ni hariku. Kagoni. Ugie na maedia. Ntiseteli. Nataka kurera atiriri. Najia no uthie mugeithie. Uranjira atiriri ariku. Nginya uhiki mundu uyu. Na riu muratagwo muhithe kia ngoro. Ana kuarani hana mutumia ucio. Na kagoniri. Kagoniri nere. No riri we wa Karitu ri. Oni mundu wa guikara uguo atari maedia. Ndangĩikara ũguo i ndara gũikara nĩ ũritũ mũndũ wa gũikara ũguo nĩ mũndũ wananyua vathi to ũyũ atakĩrĩ mũndũ ũyũ mwanake ũyũ nĩ arĩgĩa rĩu rĩ tũkũragia atĩrĩrĩ ngũrani yaku na mũtumia ũcio waracĩrie kwene na wĩndĩ tiguo muonaga na thahabu wĩ kwene itakĩrĩ mũrata nĩ tũtwe ndwaracĩirio hĩndĩ ĩyo mũthuri thahabu akuonaga wĩkũ thahabu athukire kwene ũhikĩte ndĩ mũhiku wĩ mũtumia wa mũndũ ũngĩ na agĩũka ndoĩ na kũu gũtiakĩrĩ kũgeni nake nyokaga ũkamũhithĩrĩra yeni wakũmũhithĩrĩra nĩkĩ ndĩrakĩona ũyũ nĩwe wa biũ na ũrĩ kwene na rĩu rĩ nake mũirĩtu ũyũ rĩ nake arahikire kwene nĩ arehirie ũcio mũtumia ndanehia rĩu arĩ kwĩra atumia atĩrĩrĩ ona angĩkorwo nĩ ũhikĩte ndũkeyohera mũtheko ndona tiwe nĩ ndamũgwata ũgeni ona gwatuĩka nĩ mwatũhĩtirie handũ haha mwanjũragithia ng'aragu biũ rĩu rĩ mwaga gũka na mũthenya na ũmwe mbura ona ĩtanjĩra atĩrĩrĩ watua nĩ ũgũka gũkũ gatene mbura ĩtanaura na mũthĩ nĩ tene nĩ mwekaga nĩ gũka tene rĩu haha rĩ mwagĩikara nĩ tũgeithanirie ambore wa Karitũ tambo tũgeithie ngĩmũrehagĩra ngeithi oro ũkĩmũrehagĩra ngeithi nĩ wega kwĩra mwĩroreria indo nĩgetha njite atĩ wa Karitũ nĩgetha ahike gũkũ rĩ nĩ ahikĩte kũndũ kũngĩ mũthuri ũyũ wamũhikirie gũkũ rĩ no warĩ kwa mũthuri ũcio rĩu mũthuri ũcio amuhaga kwa mũndũ ũngĩ ũngĩ toguo we ũhikĩte
Ukorwo hena mundu mwindugu nake ukoiwa oro rimwe uthie gwaku ri kuria gwikuo he we ora we ndwakirikau we ni ndigikarera handu ogu ikorora nyoni urathi mandanga ri ni tutire hamwe riu ri ngwenda kuria akaritu egukugwa thahabu ri muthuri uria negeririe kumugira ndangegi agira ndakimuje ndathie gutu na ndirake ndagicokirie akimenya no wahika Uigwe heraga story wa Karitu oiga atiriri amũrie ndathi gwitu na nie ndirahika no ni amenyaga ndarathie gwake no ni amenya wa Karitu ni amenya nie ndathi kuhika no erie muthuri nie ndikahika ringi uyu nawe hindi wari na gwitu thahabu eko ndagithite na gwitu na makarie na muthe makarie na ciari hena horo ningirora hau hena handu hangi tutai twanyita thahabu angigithia atia kwanyu na wi kwa muthuri ungi atiriri araga guthie na tuturite nake gwitu kaya ciari aku maramenya mwe nake nie ngehitha ngehitha uyu wa tene ngathie gwitu na thahabu no ni ndiramenya haria tugacemania we hau ni anyita riu he handu hekwenda kuogothorania hau atiriri unamura Adire wa Karitu we uroya mwanake uthahabu mugathi nake kwanyu na thahabu ti wari ukari mweri na tiri mwe agathi akanyitwa ugeni ni aciari aku no weri already we ukumite kwa muthuri uria ugiuka ugoka ukera ni rugano ngwamba kuhefia wa tene rugano ni ruru rwoka thutha ugocoka hwaini uri coka winuke ku oni ndainuka ri ngukimwira nduritinda ukiuga kuria watinda ngumwira kuria ndatinda nawe watinda ukiracirio rugano ndu ruria gukuheaga mundu na gukuheaga uhoro wake ri ndi uyu twi nake riu njuri atiriri jibu nduramuria atiriri muthuri uyu aciari aku ni mamuĩ uyu wa mbere uriku wa mbere riu ona mamumenya ri no ndakiracitie no guoi ni moĩ eho riu oni mamenyire na ri arakingira muciĩ na ngĩciria atĩrĩ mũndũ ũyũ tũtigatũrania ũngĩkona mũndũ agĩthiĩ akĩnyua njohi nĩatuĩka tũhũ nĩguo nyambe ndĩmũthimĩre mũthenya wa mũthenya tũhorane atiriri hau hena uhoro nitugucoka hau story about tugeithie hau hena uhoro hau nitugucokeria twire kure kwa profitable nitukwenda kumenya twisting ici ri you know ndi guku kwanta uko kwena maundu ta macio marathi na mbere we hau thahabu ni ndamũĩ kĩrĩa itaramenyete nĩ hau rĩu karũgano kau ũrĩa mwanyitanire rĩu nĩokaga ndetigĩraga tugeithie jibi tũkwenda kũmenya no ũngĩ ũtaretigĩra twire kwa profitable ara atia nĩngwenda kũmũgeithia mũno eroreria tabarĩra Ngũgĩ wa Karanja nĩngwenda kũgeithia customers aitũ a Promito o kũrĩa guothe mũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũrĩa mwena wa Europe kũrĩa mwena wa America Canada yothe nĩngwenda kũmũgeithia inyuothe nĩngwenda kũgeithia andũ arĩa makoragwo kũrĩa Middle East Gulf yothe Dubai na kũrĩa mwena wa Asia na gũkũ Africa ngwenda kũmũgeithia nĩ tũrĩ customers by the way kũrĩa Cairo Egypt na tũigua gũkũ ti Cairo kana Kosovo na kũrĩa gũgwĩtwo South Africa nĩ kũririkana he mũtumia etagwo Esther koragwo kũrĩa mwena wa South Africa na kwĩ ndia tũreheire nguo nyingĩ mũno nĩngwenda njoke ndehere wa Karitũ ngeithi ciake nĩ hetwo ngeithi nyingĩ mũno nĩ andũ cia wa Karitũ mũno ndarehe na nĩ ciatuĩkire ciothe pia inyanya ciatuĩkire inyanya pia inyanya ciatuĩkire no ko nĩ kũgwetwo tiagwetirwo na tondũ mũnjĩraga magana iratũ magana kũga pia inyanya ti kwendia wendetie hima ire haha itũraga hau nyingi na wĩkagĩra namba cigana ici nĩ ithathatũ namba pia inyanya nĩ cia pia inyanya na mĩeri 5 ĩkĩrĩ mĩthiru
Akaini ndariona ici ariona ici na wewe na pei nyanya na ukigura rĩngĩ ũgũra na ũgũranĩrie na kĩgomi nĩ kwayo Mundairagira murata ngoro ndukaire ngoro riu rindi na ngeithi hetwo nyingi muno ni kwenda gukurehera ngeithi cia muthuri wetagwo Wainaina wa Kamande koragwo kure mwena wa Seattle mwena wa America ngeithi cia nyingi muno ni kwenda gukurehera ngeithi cia muthuri wetagwo George Moroki na mutungatiri murata witu murata wa Ngo wa Karanja anjirie nake ngeithi ciake muno ni kwenda kurehe ngeithi cia mundu wetagwo Simon Njuguna ndakia mukiro wega nake ni kwenda gukurehera ngeithi ciake nyingi muno ni kwenda gukurehera ngeithi cia andu metagwo Amori na Githaiga atiriri Kamanju ni Githaiga na Amorini tabere beku ni na mekure mwena wa Ngeretha Ngeretha no wiko ni ndimioe ureciria iko ni handu ndio ku na kugurerwo ni Ngeretha niku Ngeretha ni murimo wa Kairi na metagwo Warutere ngurehere ngeithi ciao nyingi muno ndageithika na andu metagwo Sam Shege ngurehere ngeithi ciao nyingi muno na andu metagwo Jimmy ngurehere ngeithi ciao nyingi muno makiri na Janet wa UK na Janet na kwina Janet ungi wa kuri America mutungatiri nake ni anjirite mugeithie muno makiria ndina ngeithi cia andu aingi muno ngwenda kumurehera na ningutumitwo ngeithi ni kamuigua ni ndageithika ona njuki ni tuma nake na njira ngugeithie mutirigaine raini orera mwari guku kahinda karari na Simba ni mwirigaine tonekaga rinda ona akihituka haha ndari hinja hitukite haha kingeithia ngimwiriga miaka mingi ni miaka mingi ndamwirigite Promito no burakira andu Promito ithu no turakira andu ni urikanaga Promito tuga Promito wira wao ni uriku wa gwaka icio ni njuri ni arikana construction account icio ndihota ugo ndiga construction tau ndihota ndukigerie haki mwire boy mwana niki mwana munini ni bibi mai niki ni wota sukari niki sukari ndimenyete sugar niki ni sugar haya ekanyau niki keti ira Jimmy Donby ira Jimmy Donby John Donby wera gwate aterere macio mothe ndireketie ngeithi ni hetwo ngeithi ndari amenya cia mutumia wetagwo Esther Rore ni manjirite na ngurehere ngeithi cia Esther Rore na mwari wa nyina na ne matufuataga muno manjirite ngurehere ngeithi ciao nyingi muno ni ndakurehera ngeithi cia mundu wetagwo Zack Kathogo mari guku Kenya na ni customers aitu turare nao ira kuria wabici-ini mena mundu gwitwo Amos na Grace wa Kamau na mutumia ungi wetagwo Jane Njungu othe manjirite ngurehere ngeithi na andu aria othe tukirutaga nao wira kuria gwa Promito project managers angi metagwo architects no hota kuga architects ndungihota geria na angi metagwo QS no hota kuga QS na my engineer no hote kuga uguo na my engineer ni manjirite ngugeithia muno makiria andu acio manjirite ngugeithia muno ni customers aitu na angi twakagira mutumia wetagwo Rahab ona ari guku bururi-ini anjirie ngugeithia ni endete anake aku muno manjirie gwĩtiragia mũndũ ũyũ nĩ ndetĩkĩra rĩu rĩ ithuĩ no tũrakĩra andũ kũrĩa na mbura rĩu nĩ yagĩcokire thĩ na mbura rĩu nĩ ĩcokete thĩ ona ithuĩ nĩ tũcokereirie site kũndũ kũingĩ na kũrĩa kwarũgamĩte nĩ ũndũ wa mbura nĩ tũcokereirie kũndũ kũingĩ mũno makĩria na nĩ tũragĩcokeria Ngai ngatho tondũ wa gũtũhe mweke wa gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra gwĩ kũndũ kũingĩ irarũgamĩte nĩ ũndũ wa ũguo ndina promotion twina discount specifically ya gicigo fulani twina discount ya
hari customers aitu muno ri na mundu gwitwo John Kangethe ari kure mwena wa Seattle nake ni customer witu muno endagia niwe mwendia munene muno kuria wa ungienda barbecue nyama iria cia barbecue njega muno. Barbecue ni nyama barbecue ni kurugera ni muthemba ni kuruga kurugira muthemba ucio wa nyama igetwo barbecue. Okay, to ndirarugo naki ndina kindu kingirarugo naki no igwa nyama iretwo barbecue no guthondekwo wega ni ari handu hega muno etagwo ugali andu aingi mathiaga ugali tegwe ugali ona gukurehera ngeithi cia andu metagwo a charity no customers itu kundu matiganite akina Florence Gatembi no customers itu aingi muno manjirite ndimurehere ngeithi. Oh, that's wonderful. Gwenda gukora ndina discount ya andu a Seattle specifically ti kundu kungi andu a Seattle for the next 1 week ukuhingura account na ithui specifically Seattle he andu twandikaga thiino tukiandika address ni account tukihingura ri he andu twandikaga your current address niku I call your current address na by the time rigano ngurehe ngeithi cia mundu nake gwitwo Sam Kamau nake ni customer ore witu twakagira kure gwitwo Gatundu na mutumia wake na group iria makoragwo nayo ku na andu angi nao mokite tuturamakira kundu gutiganite discount area iri kuona kahari ne jonia kumekera ya Seattle discount hena mundu thuri urahurire anje tuthie Seattle araiga ati ni ahurite etagwo Kamande aiga ati ndi ahurite ndiga ndenda kwaria na CEO na ndinamunyita na ndocio mbere CEO ni witu titi wao yarangedirie bro ndirukire ngithekaga ati CEO ni witu ti wao ya brale bode ukoragwo wina ku site ndu andu bati ukona ku site ni taru thaici twi shundu nge ya thimu wina ku uguo na ngamura undu ucio kukuhundira thimu akwe no egukwatendi ona macokagira oro uguo njugaga no uguo maugaga ona rimwe ni makoragwo mena information nyingi kungira na ngurehere ngeithi still tanariga ndathio ngiciririkanaga tondu ngeithi ici ni ikoragwo na bata muno teoro uguo mutumia etagwo Jane nake akoragwo kure mwena wa UK Jane Coventry kure Jane wa Muita na kwe Jane na mashaka no turathi na mbere na mashaka ma muthuri wa Vanessa ndari arahuthukwo yagathikwo ni maheirwo muthenya wa mathiko maheirwo mweri 14 June. Okay, ipole sana majure gikane tukahota guthie ntukuona how we can participate tuma support Vanessa ni akwirirwo ni muthuri wake murata pole sana Vanessa, so we are so sorry support muno ni akina mori ni andu awa Njuki ni makoretwo makimu support na mutungatiri wa Muita na mutungatiri wa Muita ndio na Shiro wa Njuki ndio makoretwo makima support muno na njira nene muno na ngeithi cia mundu gwitwo Jeff Mukiri ngwenda gukwira atiriri Seattle nikuo twina discount ya andu a Seattle ya andu aria na nitwenda kumahe special discount haria twandikaga thiini wa your current address tugikuhingurira account mundu ukuhingura account umuthi ni mweri 25 mundu ukuhingura between riu na mweri 5 andu a Seattle specifically Seattle ya only special discount ni ndu wa ukoro nikuo twina project iria nyingi muno wow andu a Seattle muno turakira ni andu a Seattle na ni ndu wa discount yo ni tuhingurite marikanirie mari othe 10 days tutikwenda guti mundu atigwo na thutha tondu mahunjanagirio horo mwingi muno na ni ndu uguo nturamahe discount ya 100,000 aria managia na discount ya ciringi 100 rimwe ni moisha mawayo utwikite haria bill of quantities yaku niona ndikiri umwe wao ni eherio samocio 100 rimwe ngiheo taru wa karitu ngikate nacio we ungikate nacio mundu ndanagirira niko mikora ni uguo agitikaniriro ndarĩrio ndareibagara wathie ku andu a Seattle between riu na mweri 5 na aria megwikira deposit ni tuko tukimahe discount ya ciringi 100,000 CFO witu ni etikretio uguo na andu megwitwo project managers so ikore hau no kuga we ukongira haria thiini waka andu aria mara bũrũri-inĩ wa Seattle now iri kaundu kangi tu ona eko ndumite Seattle ga nyumite oku iri kaundu kangi tuongereire ona no ukorwo hingurite account no ri wa Seattle
no korwo ni hindi urenda gwikira deposit ciaku oro nacio ni tuma extendeire bata ni account yaku ikorwo igithoma hare current address ni urakorwo ati ni urathoma ni kundu gwitagwo Seattle tuike wina deposit ukumake iyo ni special ni ndu auko ni twina project iria nyingi muno gwisia ni wakiona riria kuona karito na kahoni magiukira barutite horo ku ngimaima mutu au withe togo bekaga ngimayumaga mutu-ini iria thie ngimayumaga mutu-ini so ni gwenda gwikugwetera uguo so ni tukwenda kwariria andu othe mekuria buri wa Seattle yes metikire kuhingura account itha icio hingura account na ikorwo wina existing na ni gwikira deposit kwina 100,000 discount ono giko wina na wi wa Seattle if you are doing a deposit ni hindi turambiriria gugwakira ni wekira deposit we are going to you are also going to enjoy a discount ya 100,000 between riu na mweri ithano neno ni special ni ndu wa ukorera turekire quarterly reports citu ironaniria project iria nyingi muno turandetake ni cia andu akuria Seattle ni twirigite kugweta hana ni ngoretwo ngihururwo ni andu na gucokerio andu aingi ni mara heka undu karakeni andu aitu muno tondu andu aitu na kuria mathire ni undu wa mithire uguo ri ni tukoretwo tukigathiririo muno ni undu wa ukorwo ithue tutitira tugikinyira maundu maria na kuria titonginya ni ndakwiria no ukorwo kuria we witaga Alex Smith no ritwa riria urenda tuhuthire guku ni James Wanjau tukuhuthira James Wanjau guku ucio ni tukuhuthira ritwa riake no ni turamenya account yo ifandagwo ni mundu witagwo Alex Smith ithu tutigukinyira muno ati undu tugutuma ati tutinde tukiuria ciuria nyingi iria bengi ciuragia ikagiria mundu uma na hinya ithu twenda gukorwo tiriri wina kiai wina title yake akiwi no hote gwetha 30% na no hote kurihaga mbeca citugwana twagwakira that's it maundu macio mangiri no gutwara tutwaraga riboti ciaku thiini wa loan committee ka discuss case yaku account manager ka present case yaku tukambiriria gugwakira na no turathi tukiririkanagia andu please aiko wina matanya magwa kana ni ubangite gwaka etekera uke kwa Promito utwire project yaku no twire kire urenda gwaka utuonie mugunda waku ni uriku iwona wahingura account yo wona watuonie mugunda waku ni uriku ithu tukwire wethe 30% kana ona makiria okire ongiona ithu tugwakira no ngiko ina mbeca ciothe no tugwakira na tutwike agutwara na mbere so ikoro wina mugunda kana kiena ni wendaga gwaka no nakorwo tiri urenda gwaka hingura construction account wambiririe kuriha o pore pore towards that ni tukwenda gucokia ngatho muno ningi still kuri andu aria twina project ciao turamakira kundu gutiganite ta iria mundu gwitwo Kahari akoragwa kimonia kundu gutiganite kundu na ningwenda kundaririkana ndina ngeithi cia muthuri wa kuria Arizona ni ikaraga kinjiraga ngugeithie muno na ni arenda tumwakira kuria mwena wa Limuru na ni arumiriri yake na mutumia wake ni arumiriri yake atabarire eno muno makiria ono ngihingura construction account umuthi wambiriria kurihoro pore ni nyonaga ikaundukana muno he mundu ndirakuheaga rugano rwake witagwo muthuri murata witagwo na Hashon na mbiririo go ikagira 20,000 every day ogo ti hindi arambiririe kuona mbeca icio cirari oho no haria hihi atagite na discipline na commitment ati ari kindu as we speak now ena makiria athiete hakwi 30% ciake ona drona tangikiria ugeri wa ndire mbeca na no amenya riu ekagira kuringa I can discipline ni ngenagia muno ya andu aria mathia mekirite matwikire very discipline mekirite ogo andu acio ni mangenagia muno na ningwenda kurehera ngeithi cia mundu witagwo Mr and Mrs Gesho maikaraga kuria mwena wa Cork mwena wa Ireland wa mukire ngeithi cia muno mundu gwitwo wa Karitu cio ni ngeithi tigane icio ni ngeithi tiganete cia kundu na kundu uguo no turakihingurite mirango itu na riu twina discount yo ya dogma megwitwo Seattle are mundu ina account na ni top up areka aikorwo ni hindi arenda twambiririe project yake we umite Seattle aikore records cia kwirathoma hana na tureka uguo tondu turekire quarter eno project iria nyingi muno tugite ni cia kuma kuri andu akuria Seattle na ni undu uguo nikio na ithu turenda kuma appreciate na kuhia cia nginyagia kindu gigwitwo discount na ngwiciria Kahari no aragethia kiona na ngagia ni athia yake mona ngagia project iria turanda
athondeki kundu gutiganite na iria turathi tukiongagirira kundu gutiganite na wamukire ngethi cia mutumia etagwo Miriam Stone aikaraga kuria mwena wa Canada nake ni customer witu na turamwakira kuria uguo kugwitwo Nakuru mena mundu etagwo Tabitha Kanogo professor tuheta gitio muno thomithagia andu kuria mwena wa nanja na wamukire ngethi cia andu acio othe ndirakuhe na gwetuguo nigetha mwamukire ngethi ciao na namba ya Promito no ira 0729506506 nigetha betikire kwaniria hamwe nao no ituka na mundu ungi utari na ini ona uyu ndari ini ona ya wakaritu nduri ini andũ batari ndi yake nĩguo tũrerirwo nĩ Karitũ araugire harĩ andũ atatũ oĩ matirĩ ini ũmwe nĩwe wa kerĩ nĩ mamu wao na wa gatatũ nĩ Kagoni andũ acio atatũ araugire matirĩ ini na matingĩkua tũrenda gũconfirm kana we nĩ ũrĩ ini yana Karitũ Karitũ ndahonete Nyamũ ciarĩ nyingĩ mũno mwĩrĩ-inĩ. Atĩrĩrĩ, ũrenda kuoya ndarĩ-inĩ? Rĩu-rĩ, rĩu nĩ wa Karitũ ndingĩmenya. Na ndiĩtĩkagĩra. Ta twĩtĩrie tũconde gũkũ. Aiga atĩrĩrĩ, rĩu Karitũ waku-rĩ, rĩu-rĩ hena rugano tugutwikite ni tugutie na mbere na ruo na we no uma host utario ni wa Karitũ what connection ni no yaingira na gati andu atanathira wa Karitũ na ne uma na history njega muno no ni tugukinyitite thahabu ni tuwi ni okaga gukwana kure kwa muthuri uria hau ni tuwi haria tutaramenyete na tuiguira haha ni ati orona aciari akure ni athiaga kumacerera na ni moi ni ameraga ni arakwenda riu-ri kainde tukiambaga kuheo aciari ciothe itaheanagwo andu maikarite ndui no marakiona no uroka na mugatinda na thahabu ni wa marehera thahabu na we wi mutumia wi kundu kungi uhikite riu nie-ri mathi ni ndamwira ndiraikara kuu na ndukiume kuo ukiora uri muikare kwanyu thahabu agukorage kwanyu riu-ri ndui mundu ndangikuga ni indo kuu kwirorerwo ni andu kwa indo cia kuora rimwe we ndwendaga handu hena ngapu wendaga ume kuria uthiite kuku icio tutiana nacio uhoro ni warikire hari thahabu ona kiuria kia mwisho ni atiriri tumurie no go ndurenda kuria umenye no wahikire we wa thahabu na mukugurire uyu na nĩ irahurirwo nowe njibika rugano gaka nĩkarathii wega haya tuthii kahora aike kwa muthuri wa mbere thahabu amurute kũu ũguo oke aranjĩrio nĩ njibi ona ni ndamuruta kwende ona wamũracĩrie kwende mutumia ndarĩ mũnyaka mũno rĩu njoke ngũrie atĩrĩrĩ niĩ no kĩũria kĩmwe tu ngwenda ũnjoke kĩũria kĩmwe ngũmũria nĩ atĩrĩrĩ nginyagia kĩgeto twatindire tũgĩka ũguo na kahũri ona kĩũria kĩrĩa ngwenda kũmũria no kĩmwe tu waima kũmũthuri ũrĩa wa mbere rĩ woka kwanyu rĩ waikarire ihinda rĩigana atĩa ũngĩkahika gwĩ thahabu ka woimire kũrĩa ũkĩte gũkũ ngĩikarire ndacokire ngĩgĩrwo waikarĩte ihinda rĩigana atĩa mweri ũmwe kana kiumia ndacokire ngĩgĩrwo nĩ thahabu ndaragera ndĩ kũrĩa akũgĩra rĩu kwanyu agĩra gwitũ na kwanyu waikara ta mwaka ũmwe ndiakĩninire mwaka ũmwe no aninire no nĩ waroka rĩu-rĩ wandirikania wa thahabu na arutaga wĩra harĩa Gacira nĩwe waroraga grade ya kahũa ũrĩa-rĩ nĩ makũhĩa tondũ mwĩtaga nĩ makũhĩa-rĩ Gathoni-rĩ Gathoni nĩ kahũa gake ndatwaraga rĩu-rĩ nake ga Gathoni mwaro wa maitũ rĩu-rĩ ana nĩkĩo ndĩrarathimwo nĩ Ngai te mwari wa nyũkwa ngĩrĩkia
kahũa gake nĩ 2782 Mũciri Mũkanda. Mwatuaga kũ gwake nĩ kũ? Na gũkũ Kaigi. 2387 Mũciri Mũkanda. 2782. Rĩu atiate. Mũciri Mũkanda nĩ kuga atĩa? Ndiarĩ mũhiku niĩ, ndarĩ mũirĩtu. Wewe kwanyu. No ũyũ. No nĩ gũcoka ũcokire. Ĩni no ũyũ rĩ Thahabu rĩ. Nĩ aranyona ngĩgĩra kahũa. Nake akĩharagania kahũa. Mũirĩtu otanjarĩria nĩ arahenerio guo mbere ya andũ. Ndirakĩaria kahũa ndĩna kaingĩ. Wĩna kandi 2782. Mũciri Mũkanda. Rĩu rĩ acoka tuonana rĩ ahinga wĩra na njokire akĩambata na rũgongo. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we rĩu wahonoka handũ hanini ũguo ũringĩrwo nĩ marakwĩra ũthondeke kahũa. Niĩ ũngĩaringĩrwo mũndũ nĩaragia mbere ya andũ. Akĩgũra gacungu akira gaki. Jimmy nĩũranjita. Nĩndĩranjita. Atia kwanĩrĩra ndeto. Tondũ andũ aya menda ũrĩ nĩmoĩ ndeto ici ingĩ. Koguo aumbũrania rĩ nĩmekũmũdiscourage. Nĩaũkũri. Rĩu rĩ nake akiuga acio matingĩhota. Rĩu rĩ wakĩnjĩra ndigakĩarie. Ingĩcoka njũke kwanyu ngore nĩ ũhuririo. O nĩkĩo nake aranĩrĩra. Nĩgetha gũtikagĩe mũndũ ũngĩ ũgũkuhĩrĩria. Andũ mamenye ũcio nĩ wa Thahabu. Nĩ wa Thahabu. Rĩu nĩciragĩthire ikĩanagia na mbũri rĩ. Reke ngũrie Thahabu rĩ hĩndĩ ĩyo we arĩ na mũtumia mbere makĩriganwo? Thahabu ndarĩ na atumia. Atĩrĩrĩ ĩta ũrĩa kwĩragwo magendo magoka makamũhenia ũguo nĩ kuga Thahabu arĩ na hiki. Akorwo nĩ ahiki rĩ rĩu nĩ ũrĩa mũndũ ũkaga wa kũrara mũthenya ũmwe. Marĩ kwene makamenana na arĩa marĩ nao magoka kwĩhithia gwa Thahabu. Thahabu arĩ wa chips funga. Rĩu Thahabu nĩ kahari wa rĩu. Anyita Jimmy. Ekwĩra atĩa? Naya hiki. Ngĩmũria atĩrĩrĩ. Tondũ ngĩtũkĩra ũhoro ũcio rĩngĩ. Ndũĩ mami wao. Ũguo maũndũ maticenjagia mũno ũguo. Mami wao rĩ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ rĩu ũhoro wanyu nĩ aciari. Rĩu tondũ ũhoro tũrathiĩ tũkĩrĩkagia gũkũ gwitũ rĩ. We rĩ na ngokĩrĩ wahikania. Niĩ ndihikanĩtie. We nĩ ũkũrika nĩ ũrĩ wahika? Niĩ ndangĩnjũria. Nĩkĩ? Ndũkĩrĩ nĩ mbere ya andũ ndĩramũria gũkũ. Okay. Rĩu rĩ kũrĩa mũciĩ rĩ mamu baba wanyu arĩ ho. No rĩ kuo mathĩ arĩ kuo. Rĩu tũtikwarĩria rĩu haha. Rĩu tũgũthiĩ kwanyu. Mathĩ nĩwe ũkũhe ũhoro wothe maitũguo. Maitũguo nyina nĩwe wanjĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ marĩ ho na ndikwenda makorwo magĩũka gũkũ. Ahiki. Rĩu we nĩwe wahinga ngati mwarĩ wa Gĩkonyo. Na Gĩkonyo nĩ ũcio mũrĩ nake na kũu Kagori. Kũhinga ngati nĩ gwĩka atĩa? Kũhinga ngati nĩ ndatuĩka wa gũkũ kwamba rĩa Njomo. Kĩrĩ wa gũkũ rĩu. Rĩu ĩtagwo officially. Official. Rĩu no akĩigua. Ona ndiakorereirio ũcũrũ wa marũa niĩ. Rĩu hena kĩũria ngũkũria tondũ nĩ ndagĩa na mweke wa kũmũria Jimmy na tondũ ndĩroririe Gĩkonyo tũraragia na Gĩkonyo na tũraragia na Karitũ na andũ nĩ makoretwo makiuga atĩ Karitũ akiuga atĩ baba wetagwo Kanethiti. Kanethiti nũ? Tigana na mũhũthũko wa Karitũ ũguũrire. Rĩu aragweta kũrĩa gũtarĩ kuo. We nĩ ũĩ Kanethiti? Tũmwĩre atĩrĩrĩ arĩ igongona kaingĩ na Gĩkũyũ nĩgetha rĩu ũhoro ũcio anine. Nĩ ũĩ Kanethiti we? Rĩu haha rĩ ndeto ici rĩ ya Karitũ mwĩre mbũri nĩ irahũrirwo. Jimmy nĩ wega ũrie kĩũria kĩu tondũ ahota gũcokeria toria. Njugaga nĩwe Thahabu. Aca Thahabu nĩwe wakwa. Kanethiti aragweta nĩ ũrĩa wakuire. Kanethiti. Ndagĩrĩire kũmũgweta. The story is there. Na augaga atĩ Gakũrwe. Tiga nake.
ni amenya ni irahurirwo na irathie na irahurirwo ci cia dhahabu gikonyo ona gikonyo we mwene ona gikonyo urari uhoro wake u baba wanyu ri ngimuria atiriri muru wanyu kwari uhoro igi Kanethiti akinjira Kanethiti niwe baba gikonyo ro uyu ku Kanethiti ni ura wa mbere gatai muhungu tukonditi kugura ndaku atikurwa maria rwari riu uyu ri maiga akoragwo gakurwe Karito timuhoni riu menye Karito akoretwo akiaria na ngomi yaronie dhahabu riu Kanethiti ni ngomi ndagimarira guku itura riri agimarira Nyaikuru ona ndiarĩ kuo dhahabu nĩwe wamũneanĩte akandĩkwo kũndũ arĩ mwandĩke mũmwandĩki-rĩ nĩwe wacokire akĩngora agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ mwanake waku-rĩ nĩndĩramũgimaririe nĩndĩrekire ũru ĩhĩ nĩũrekire wega agimarire Nyaikuru ti gũkũ nĩwakĩigua story no akigwa iria tukoretwo tugietha andu makoretwo makinjira njethe ndimwethe muthuri ucio Kanethiti ucio ke atuhe interview ni andu a dhahabu tu ndaumire tene au anda turaga asa ni mtokiri akirimuka na niwe baba wa aya asa ni dhahabu ni dhahabu bota onire igithikio ikigamba ino ni family ya dhahabu Karito timuho no riri ndagorirwo ta kairĩtu no ũnjĩraga nĩ ũyũ no riri mukuguri uyu ni katarĩ guo na Ngai agĩkũhũthĩra na Ngai akũrathime mũno rĩrĩ ũranjũria atĩrĩrĩ korwo ndarĩ mũcokereru kanjũria atĩrĩrĩ nĩtũraigua ũrauga dhahabu we Jimmy we ni uracitika no atubie ndio araciria wagorirwo nĩ ngũgera njũria ndamuria atiriri ndi ndamuria kiuria kiega kana nake ti muhonu egorie na utumadigani nĩ ariga ati ciathire ikiaragia anjũria atĩ atumia nĩ ndĩraracirie kandi anjũria atĩrĩrĩ kaĩ nĩwetĩkĩrie dhahabu kaĩ dhahabu wakĩmwĩtĩkĩra wakĩgũrirwo nĩ mũndũ ũtarĩ na kĩndũ korwo ndĩ mũndũ ũrĩa mũtinju ndingĩatwarire mbũri ngĩkwĩra icio thĩ tũtigana nacio mũndũ nĩagaga tondũ dhahabu agĩtara mbeca harĩa tũrĩ harĩa Iganja wa Kĩrũkwa-rĩ atara ikĩmũka nja ikĩiganio cia rũracio rĩu-rĩ mwaki naguo-rĩ na thima mũtiũĩ mũrĩ andũ ethĩ utagwo kũrĩa gwakana nĩwanyita gĩkuũ nguona kagoni na nyoni ũyũ nduĩke nĩngũkira ngara rĩu nĩingĩracĩtie ndaciĩ naki kũndũ kwa ng'aragu Ngai amũteithie mũno ũrĩa mwĩkire na nokĩo irauma na gũkũ ngaigua ng'ongo ndĩrangeithia nĩ ng'ongo nĩ ndirĩ ũru na ndona ndĩ mũciĩ ndiarĩ ũru na mũndũ andũ a Ngarũ-rĩ kũrĩa Amerika-rĩ gwitũ rĩu-rĩ kwanyu nĩ Amerika twagwĩtaga Amerika hĩrĩa twathiaga ndaci na kũu Ngarũ ũkwenda kũnjĩra ngemi na rũgoci matiatindire kũu maikaire ũguo maikaire atĩa maikaire ũguo matwĩroreire ũrĩ harĩa metha igũrũ ya nene ũhana kairĩtu
makiuga kũrĩa karĩ kũrĩa kwa mũtumĩra wetagwo Nduta wa Gĩkonyo kwa Makũgũ. Nguma na rũgoti-inĩ igĩire kuo. Rĩu haha-rĩ, haha ndetwo nĩ andũ agĩcia kũraihu-rĩ, nyũmba ĩyo yarĩ hau yarĩ ya mũthuri wetagwo Mũthũga. Rĩu-rĩ, andũ acio marĩ hau macokire kumbuthũka magĩũka ũthoni. Magĩũka ũthoni. Ona andũ a Ngarũ kũrĩ mokĩte. Rĩu-rĩ, kaĩ Kagoni ũkwenda kũnjĩra kũrĩ gĩkeno mũndũ ta ũcio waregire ũthoni angĩenda kũigua coro. Gũtirĩ. Wenda kũigua coro? We, andũ matiendaine. Rĩu-rĩ, reke ngũhe riboti ya anake. Anake no maragĩra na nĩ mathiĩte na mbere kwagĩra. Kahũni nowe warwarĩte ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ ndaiguĩte atĩ nĩ kũrĩa. He kĩndũ arĩte gĩkamo no rĩu-rĩ nĩ akoretwo agĩthondekwo na akĩhingĩrwo indo imwe. Akĩrwo ndakarĩage nyama cia ng'ombe na cia ngũrwe na tũindo tũingĩ erirwo ndakarĩangage. No nĩ arahũragwo mbica ya nda nĩgetha rĩu akĩrorwo wega ũrĩa athiĩte ahonete. Na rĩu mbica ya nda-rĩ, ndagĩtarĩ nĩ aramĩonire na ndarĩ na ũru no nĩ akũheo ndawa nĩgetha athiĩ na mbere na gũthondekwo. Ũyũ ũngĩ nake-rĩ nĩ athiaga thibitarĩ, nĩ atwaragwo thibitarĩ. Ũyũ ũngĩ rĩu nĩ ta ahonire. Mũritũ nĩ ta ahonire. Mũritũ nĩ ta ahonire. Nĩ ũkwenda ũke na gũkũ? Reke ahurũke. Tondũ nĩ ta mwega. Reke ahurũke. Ahurũke. Ndirona tena thĩna rĩu. Kana we ũngĩenda atĩa? Niĩ no nyendirie athondekwo. Athondekwo. Wakĩigua indo tũingĩ maragwĩta kĩa Kanethiti-rĩ. Wakĩcigua-rĩ. Kanethiti nĩ wena. Tũcio ti mũndũ mũhonu. Tũreciragia Kanethiti nĩ kamũigua. Aca. Rĩu ũyũ-rĩ, maũndũ mathirire-rĩ. Kayo mamũĩ. Kayo mangĩkĩrigwo makĩhereirwo gwake. Matingĩrigwo. Kayo akoragwo Gakũrwe. Kwao ti Gakũrwe. Gakũrwe na ho no ta Gakũrwe no ti Gakũrwe. Arabu tondũ atĩ nĩ mũthirikari, arĩ mũthigari? Aca. Ndarĩ mũthigari. Tiguo tũrariga Kayo waumire kũndũ kwĩ mbeca. Ũgĩtiga mbeca. Aca. Arĩ mũthigari? Aca. Rĩu-rĩ. Arĩ mũrĩmi. No kũrima. No akĩona mwanake witũ tũrona tarĩ kũgũrũka no nĩ aramenya ũrĩa aroiga. Na rĩu ndaramenya ũrĩa arauga. Harĩa aroigire nĩ aroiga. No wa thahabu. Nĩ wa thahabu na ndaramenya. Ndaramenya ti mũhoni. No nĩ wĩ ta rĩu tũkiuga atĩrĩrĩ, he ũndũ ũmwe ngwenda kuga atĩrĩrĩ. Amba ũthikĩrĩrie Wakari tũthikĩrĩria. Nyina nĩ ingiuga ti wa thahabu no wa Kagoni tondũ rĩ no na Kagoni no araracirie. No araracirie. Rĩu mwana ti wa Kagoni. Nĩni. Na rĩu tondũ ciakĩhũrirwo mũthenya marigĩci. Na mũracie haithe ti ũyũ. Ti ũyũ. Ĩndĩ. Mere maigage nĩ yake. Ĩni. Nĩ akuthi. Nĩ andũ aku batie kũgweta Kanethiti. Kanethiti nĩ atige kũgwetwo. Ti thahabu. Tũtĩari ũhoro wa thahabu. Ya Kahũni. Twarũgamire tũkiuga aingĩre tamu ĩno ĩngĩ nĩgetha ambe athondekwo hau arathondekagwo. Tondũ rĩu nĩ ũndũ wa diet ĩyo yake acenjeirio-rĩ no nginyagia angĩambire kũrorwo ũrĩa ahana ndagatwarwo thukuru ningĩ athiĩ athũkĩrwo. Ũguo rĩu agĩte kũingĩra thukuru nĩgetha ambe ekete. Oro na ira nĩrĩo aracoketio thibitarĩ tondũ nĩ arahe tondũ mandagĩtarĩ maragomete. Rĩu rĩrĩa angĩacokirio-rĩ maĩkona nĩ magomete no ira nĩrĩo aracokirio. No ti mũru. Ndarĩ na ũndũ ĩkĩtwo. Ti mũru na hanini. Ũyũ ũngĩ nake-rĩ ciana ciĩkaga ũguo. Ũyũ wa kũgweta Kanethiti. Ciĩkaga ũguo ciana-ĩ ona irĩ nyimaru. Ũyũ mwathani. Gĩikaro kĩrĩa marĩ no makona ta kĩrĩ kĩao. Ona matikwenda kũmenya kana nĩ kũndũ kũngĩ ndarĩ. Ke njuge atĩrĩrĩ ona kuma ndoka gũkũ tũrĩ ona thahabu-rĩ ndikuga marĩ mahĩtĩria thahabu. Aca. Kana kũmũconora.
matiamũconorire mokire makĩmwenda ndamerire ngĩmwĩra atĩ ũyũ nĩ ithe wanyu ndingĩenda mũmũrakarie rĩu kiugo kĩu kĩa Kanegi mũtiakĩceheranĩra rĩu twatigana nakĩo kĩu mũkanagia kĩu nĩ tũrĩ mũkanagia tũtiramenyaga rĩu we rĩrĩ aratwĩtĩra mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũkuũ tondũ ugaga atĩa mũkoraga kũrũwe atĩ nĩho koragwo athiĩte kũmũgeithia tũkarigwo kaigire wĩra hau hĩndĩ ĩyo nĩ kũnyua nyuaga nĩ tene nĩ tene eho muoyo akuire Kanedi tiwe mwenyewe nĩ ndakuire no kana nĩ mũriũ wĩtagwo ũguo rĩu rĩ mũrũwe nĩ ũrĩkũ rĩu karitũ rĩu nĩahũthĩre thahabu nĩ andũ igatige kũhũthĩra thahabu nĩ ahũthĩre kagoni nĩngũmakania nginya Gĩkonyo we mwenyewe nĩ aragia ndeto icio nake ndamũria nĩ Kanedi ti akaiga nĩwe baba ti wega rĩu nĩ mahũthĩre thahabu na maremwo nĩ thahabu rĩ mahũthĩre ũũ kagoni nĩ mahũthĩre kagoni nĩ woĩ na ũndakairi akĩnjũria atĩrĩrĩ araratiria ũũ nĩ ngĩkwĩra arĩa ndĩraratiria na andũ acio nĩni ndarĩrĩtie mwene nĩ amũrwa maitũ ndingĩenda maikarĩte mahete kanyamũ rora wĩna wĩira nĩ ũrĩkũ nĩ ũyũ koguo ciana ciĩtagwo ũũ nĩ cia kagoni wahingũra kĩhingo kĩega ndũmakanie makanio di tũkũmera ũhoro ũcio rĩu rĩ tũirio twake twĩha thank you wa Karitũ rĩu wa Karitũ twake no rĩo kuo na maũndũ maku no mega kabagi gaka ko tarĩ wakaruta haha kabagi nĩ kabagi gaka hau ũrahutia gaka gĩkĩ nĩ kĩbandĩ kĩrĩa ta rĩu gaka njikaga niona ndarora nditĩraga kanitha ndiendaga nĩ nyendaga kuonania nĩ ngwĩthira kanitha ndĩratura atĩ wa Karitũ ararĩ mũrwaru mũno ndahũrĩirwo thimũ nĩ Frĩcia na akĩnjĩra wa Karitũ nĩ akoretwo arĩ mũrwaru mũno hĩndĩ ĩyo arakwĩra akuagwo nĩ Dani agĩtwarwo thibitarĩ gũkũ ndagĩtarĩ aceceirwo cindano gũkũ no rĩu nĩ mwega na hihi nĩ tũgũkĩũria Frĩcia kana gũkĩrĩ ndawa irakĩendekana ingĩ na ũrĩa agĩthiĩte akĩiguĩte ndawa iria ikwendekana nĩ cia no nĩ tũraninĩte ta kĩndũ ta mweri tũtarĩ tuonana mũno tondũ ndakĩiguaga wega no we rĩu nĩ aoneka tarĩ mwega rĩu tiga nĩho mene ũracokire kũngũrari rĩu niĩ kũrĩa kũrandeaga karĩ kũrarwarĩte tondũ gwatuĩkaga ũrarwarĩte nginya ũkaragia Gĩthũngũ mahĩndĩ kaĩ baragũturaga mũno mahĩndĩ mandĩaga nĩ arthritis nasa nĩ mahĩndĩ na gũkũ thutha ndathecwo cindano rĩ ngaiguaga no kari kĩ ĩgũtura gũkũ ũguo ũrĩa marĩanire ona gũkũ ndathiĩ mũgũnda ndĩyũmĩrĩirie no rĩu wakĩnyua ndawa nĩ ũgĩcenjetie rĩu no homa ĩno ndingĩrakĩrire ta hau kagoni ndathiĩ anyitĩrĩire ũguo mwĩrĩ ũguo hĩndĩ ĩyo ndatũmanĩte ndiarĩ handũ hega aca nĩguo ndorage rĩu kagoni angĩkĩaga kũndora rĩu akandora rĩ nawe ngũgĩ rĩ icio ndeto ndwaciguire cia mũrimũ irĩkũ niĩ ndiaciguire tondũ akĩndũmanĩire watũmanĩire kagoni ciaku na cia Frĩcia kaĩ ekũrĩa wega atĩ ũyũ mũtumia ekũrĩa ũũ icio na nĩ hwaĩ ndakorwo ndarĩa ici nĩ cia hwaĩ-inĩ ndangĩruga irio ingĩ Ngai waku nĩ ngũmwe irugĩtwo ta Kĩnyairobi Ngai waku nĩ ngũmwe ta gĩtũnyite ũgĩtwamũkĩre ndamũkĩra na ngatho ndauga mũrathimwo mũno tũhana tũrĩa twakũrĩa hĩndĩ ya ũthoni
Ni kagoni atithiagĩra kĩgoni icio nĩ kwagĩrire. Thank you very much. Tondũ nĩ ndatungataga koguo nake ngiraci. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tũkĩte kuona Wakaritũ na Wakaritũ akoretwo atekũigua wega. No riu ni una kindu kiria kiangenia muno ni tondu wa gutheria uhoro wigie kamundu gaka tukoze tukigua uhoro wako ni auga riu ritwa ni ndaigua ni riathera ni riathera otho nake ndararienda muno no uria mundu bagesa baria mundu ageragira thiini wa uturo ni ma toro tangenda kugweterwo max maku no taguo no ni magituonaga Hera kabebe cikarathi atiriri jibi ni wikuria gicagire wahunjukite kukwira andu agithagia batako geithikaga kujari mulisalimia pia mimi sitawasalimika Riko wetera Wakaritũ X yake ni urahetia kwanja ngobi mutumia uyu ahurukira thayu agocere Ngai wake ni ndiragoca kagoni na kuhura ni ndanyitaga mbaga ti kugoca kumucokeria ngatho mwathani niwe mwene ogoci no ni akirutire wira mwega ni wamucokerie ngatho ni gukuraciria ngatho kana ngatho ndukimucokeria uyu kagoni ngatho no akenire ni ndakenire hena kaundu kangi ungienda gwikire na ngithie gwika atiriri ucokia ngatho kanitha-ini by the way Wakaritũ ni athire kanitha-ini na ndatindire agituini vuvu aca augire ngatho ni ciake acokeria Ngai ngatho ni undu wa maundu maria mwathani amwikire nderirwo ni mutungatiri muri atumwo a Ngai anjirie ni acokire nginya gikure ari kanitha-ini gucokia ngatho mutungatiri ri ndokite ni ndamwitite riu no ugagituhoera yani mundu ukwenda tukwenda uhoere muno ri ni andu eri uhoyagire Karitũ na uria na gikonyo cio ni njui ni uhoyagira na acio ni mathiete wega ni ni ndumuhoyagira thengio muno uhoyagire njuki uriku wa kabathi niki yagie mutumia riu kagoni ri ngurie ri ona yo kihoya ri nduikarage oguo ciana ici igie na andu Karitũ na kahuni kai ingitura gwitwo cucu turakwira uhoere acio ni uhoyagira ni njuki ndukimahoyagira ona no mahoya ndi mahoyagira no ndu riu naho kahuni magirire atumia acio ni mekugia njuki onake no ndukimuhoyagire hari andu eri kamuigua arakira tari ndawa nduru wa beria kamuigua gwirite kaingi kamuiguagia mundu andu amagie na mundu kamuigua kahuni na Karitũ acio totarona ni kugarie ona wedu ona kamuigua ugarie ndigithire ndugona ni kugarie mundu rathi kuringa miaka 70 ni gutigara mite guku gwakwa kamuigua no abari cianyu no itura riri ndukimuhoyagire onake akionekanirwo ni ukumuhoera kana phrase yake hikio ni kamuigua phrase ndarahika niguo ngwirire urenda kamuigua ateithike Wakaritũ no atiriri weri we no ona uguo wahoyaga we uthii ukaracie no kiracia kuria na mahoya maku makiguika nayo kahoyagira mundu etagwo kamuigua onake ti mucerere no agie mucii ti mucerere aca kina miaka 72 na njuki na 65 muigua gatendaga we kamuigua tondu wina mundu handu ui ti uguo ndirakwira ni njira cia mundu mawiko ma mundu we ni arenda riu riu agitherete muno reke nginya mathuti ngiciria we ngiciria tungimuoneka riu ni no ndicirie uhoro wanake acio ona ndakwira kamuigua tutikumwethera mundu nie muhoyaga atiriri hoyaga ona ni no nyende gwitwo cucu ni ciana cianake cianake akwa
Mama nĩ mathiangu na ndagũkwĩra ndaka mũtikare kĩagwete kanethiki rĩngĩ tũkũmũkania maĩ na mũrũ wa nyina kana nĩkĩo maraga andũ nĩgũtinda makĩgweta kĩrĩa ũndũ ũtarĩ waho no rĩu we eko kanethi tino wake maciarĩte rĩ matimũgwete maigua nĩmekũmũgweta rũtigane nao we wĩhorere wa Karitũ kana makanio nĩ makanio okay ndeto icio itiramũkenia ngũcia to kũu nĩ aumire aya nĩ a thahabu irĩti a thahabu aya na irahũrirwo nĩ ũndũ wa thahabu ũrĩa okaga nĩ kuona hau tirana Karitũ hau hathondekagwo haretwo nĩ hakwenjwo kĩo kiuga akĩhenjwo kĩarĩ nĩho thahabu akoraga hau ena tũtũ igana ũguo kamuga ndio gũtia aumĩrĩte gwa kahũa itira gũtiarĩ thimũ hau niho iganjorea maitũ rĩarĩ Jimmy rĩu tondũ twakĩona wa Karitũ rĩ na ngũciria rĩu kĩrĩa tũgwĩka no ũkĩmũtiga nĩgetha tũthiĩ tũkarore kamũigua kamũigua nake nĩtũragerio nake na tũgũkĩmũteithia ateithĩke mena njũkĩ no rĩu nĩndona kamũigua tegũteithĩkĩra gũkũ rĩu mwandiganirie atĩa rĩu rĩ ũndũ ũkwendaga atĩa nĩtũrakanithio no tũtioire kĩndũ kĩrĩ kĩene tũtakaĩrĩirio gũkaĩrĩrio kũ harĩa watũtũmĩte nduka-inĩ ĩrĩa nũ wamũkaĩrĩirie mwene nduka akiuga atĩa indo tũtikoe ciake ciothe agĩkaĩrĩria hurĩtia rĩu ũrenda kuga ndũgũtũtigana kanyamũ kagoni aca tũtingĩmũtiga wenda ta gatũĩ ũguo kanyamũ tũngĩgũra indo ndũkũmũtigĩra igana rĩmwe kana 200 no aigua rĩu ĩyo nĩ arũga njororo ndũgatige wa Karitũ ũguo ona ndakwarĩrĩria wa Karitũ ithe tiguo nĩgetha ũkĩone kanyamũ ũngĩhota kũgũra ũrĩa nĩ aratũguririe nĩki mũtioire kĩndũ kĩgima araruta athiĩ kuoya gakero ndakoe mũtu wake mũingĩ kana ndĩkĩmwĩre muoyage ho nĩtwoyage ho no ũtwĩre ndĩ mũthuri ũcio ti mũthuri nyendete mũno ta nguo rĩ akorwo gũthũrĩra nguo matirio marĩa ingĩgirĩtaria rĩ ndingĩgũra nguo ciake ti njuko irĩ ho ndarĩ matirio marĩ mũhari ũguo kaba ngũtigĩire kanyamũ wendi ũrĩmenya kũrĩa ũrĩgũra tũgũtigĩra kanyamũ na ngũgĩ haha na nĩtũrakenire nĩkĩ nĩtwa tũtũmĩte harĩ ũrĩa harĩ rĩrĩ nĩ ũrĩkũ watĩtũ Karĩithi na ngĩnyua karia gakuĩgie okay nĩ biũ thank you mũno na Karĩithi njokĩte kuona Karitũ kũrĩa ona ni no ingĩathire thank you mũno nĩ biũ thank you tũgacokia ngatho cia mwanya mũno wa Karitũ arĩ o kuo na nĩtwakĩona akĩrĩ wega gũkũ kũmerete materere mũno rĩu wa Karitũ atuga nyeni gũkũ na nĩtwagĩkorwo nĩagĩikarĩte maica mega mũno maũndũ make no marathiĩ ona marigũ nĩmacokire kũrĩa nĩ maingĩ mũno mũtumia ũyũ nginya mĩanga ũyũ mũtumia rĩu maica make rĩu nĩmaikarĩte wega so Jimmy ũguo nĩ wahetwo ũhoro ndĩ mũrwaru nderĩtwo no kĩaga gũka ndarĩ kũnene arĩ kũndũ gwĩtagwo Europe ndingĩagire gũka nĩkĩo wona harĩa ndauga no nginya gĩtũke na ngũgĩ tũkuone tũtingĩgũtiganĩria aca ng'otho nĩ akĩoneka ndũkĩyagĩtie haha nĩ ũkĩohete mbeca na gĩtambaya icio kaka nĩ gatũ cinĩ mindira mindira atĩa ciake taruta tuone ndacira kũ nĩ mindira ici watiga nĩ kũhihinya irahihinya rĩ njakageria gũthiĩ nacio kanitha athiagire nacio kanitha ngĩgĩa tekĩra tuone
Wakarito maundu make ni magirite ni athire mbere ate Wakarito ndagũrĩirwo nĩ mũndũ aikũgũrĩra mindira tameharukia ici nĩ ciĩtagwo nyori temonengire nĩwe wĩkagĩra nĩ kwĩkĩra ndingĩhota na no cio ici wohete haha no nginya hutie nĩgetha igua nĩ mbeca rĩu itikuohorwo hatirĩ mbeca irĩ mũhari no nĩ hena cio onakorwo ikĩrĩ hori hatingĩkĩaga tũbeca we rĩu ũramĩhutia ũguo amenyita ũguo nĩ ũkũigua nĩ 10 nĩ mindira ndũkĩharukie mindira ndingĩharukia harũkagia mũthenya wa kanitha rĩu ici nĩ mindira cia Wakarito cia gũthiĩ kanitha kahari ũguo wekorwo we mũirĩtu ndũrekĩra mindira we matukũ nĩ marakũhĩngĩca ũru mũno. Ici nĩ cia Wakarito cia gũthiĩ kanitha ici nĩ mindira cia gũthiĩ na nĩ ma nĩ mindira no wakũgũrĩire ici ndagũrĩirwo gaithĩri tũtikĩmũtware ohwo njuĩrĩ akaramwo no wende kuohwo kuohwo nĩ nindeo ndahona nĩ ngwĩrama ũkerama atĩa nĩ nemaga kanyiki ona irarĩ ngũhe ũguo ndĩkĩra haha ũguo rĩu gĩũkĩ tũkundĩke hau ũguo wega o rĩngĩ we tigakĩũre ningĩ ndigi icio ti njega ndigi icio ũrona nĩcirekĩrwo nĩ airĩtu rĩu nĩ ndigi cia gwathũngũ rutagwo kũnene mũno nĩgetha andũ mageme ĩyo ĩtagwo fashion na rũrigi rũu rũngĩkora kori rũhuruta nĩguo rũkore kori kana ng'ombe ĩyo nĩ yakua ĩngĩrĩa nĩtũrigi tũguo Thank you Jimmy nĩtũrĩkĩrĩrie nĩgetha tũhote gũthiĩ kumagara maũndũ maingĩ mũno me njĩra itũ asante sana cokeria andũ ngatho mũno andũ arĩa mũroragia Wakarito ahana atĩa Wakarito haha mwega no arathiĩ na nĩ mwakora nĩ ongereire mindira mũtigĩte atarĩ na mindira na mindira cia gũthiĩ nginyagia kanitha na nĩ tũgũkĩmũrana na 10 na tũgũthiĩ na mbere na kũmũsupport akĩmagwetera na 10 rakĩmagwetera ti mbeca nĩ mbeca harĩ rĩrĩ hakĩmiti nĩ mbeca ũguo nĩ tũgũcokia rĩ hau tũgũcokia ngatho mũno makĩria please angĩkorwo no wĩ hau na nĩ ũkwenda gwaka nĩ tũkwenda gũkwĩra atĩ ũke ũtuonie kĩaya gĩaku na kana mũgũnda waku wona woka ũtwethere 30% twatarana nawe mathabu mwaka waku ũka mbeca cigana wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithia icio ingĩ na tũcoke gũgwakĩra ona ũngĩkorwo wĩna makĩria ma 30% no tũgũgũteithĩrĩria gwaka we ũrenda nyũmba cia commercial we ũrenda nyũmba cia gũkomborithia we ũrenda nyũmba yaku ya gũikara kana ũrenda kũiriga gwaku o ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩtanya nĩ tũhingũrĩte mĩrango itũ kũrĩa kwa Promito nĩ tondũ wa gũgũteithĩrĩria wĩra wa mũthemba ũcio ũkotuonie kĩaya gĩaku ũhingũre construction account wĩra ũcio ũngĩ wothe ũreke tũtigire tũgiane na mabundi na andũ acio ũngĩ tũgũteithĩrĩrie nĩgetha we ũtuĩke wa kũgĩa mũciĩ waku nĩ ndaikara ngĩmũririkanagia atĩ mwaka ũrathiĩ na mbere na kũgĩa goro o hĩndĩ tia kwenda gũcererwo mũno kinyũkie ikinya rĩa mbere na nĩrĩo rĩa kwambĩrĩria kwĩregister na kuga atĩ nĩ ndĩrenda kũgĩa construction account andũ a kũrĩa Seattle ta ũrĩa ngũgwetete hau mbere please mirango nĩ mĩhingũre kuma rĩu nginyagia mweri 5 mweri wa gatandatũ twĩna discount tũmũhete nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ inyuĩ andũ arĩa aingĩ mũno twĩna project cianyu iria tũraruta tũrĩ kuota ĩno kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa kuota rĩrĩa tũrarorire tũronire kuota ĩyo andũ arĩa aingĩ mũno mena project nĩ andũ a kũrĩa Seattle na nĩ ũndũ wa ũguo twĩna discount tũramahe ya ciringi 100,000 kũrĩ arĩa mekũhingũra account na ciringi 100,000 kũrĩ arĩa mahingũrĩte account na no mende kwambĩrĩria gwĩkĩra mbeca thĩinĩ wa account ciao na nĩ tũkũmahe discount ya ciringi 100,000 it is a way of a precision kuri customers yaitu akuma kure mwena wa Seattle please no wira mundu ungi no ungi aria mangiko matamenyete uguo nigetha matike advantage na kugena mweke ucio ciringi 100,000 ni mihuko ya thimiti engiaka kundu kunene muno ciringi 100,000 ni mabati maingi muno ciringi 100,000 no cirihe mafundi kahinda kanene muno ugitera mundu gukwa ciringi 100,000 hindi ya mwako ni mbeca nyingi muno ngai wa moya murathime thimu citu ikoragwo ci 0729
0729506506 0729506506 aria mwendete kwandika email no twandikire email info@promitolimited.com info@promitolimited.com thii na mbere na kuona mbica iria mukoragwo mukionio ni mundu gwitoka hari ciegi wira uria turaruta ciegi project iria turaka kundu gutiganite nigetha ikuguciririe na wonekana na no wende gutuika part of the Promito family. God bless you. Thank you very much. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira na guthina mbere na gusubscribe na gushare na gucomment. Tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku. Thina mbere na gutwarithia, thina mbere na gutwarithia na tugakenda muno ni tondu wa wendo waku. Tukurithirie mahinda mega na thina mbere na kugacira thini wa maundu maria mothe ureka ni wega. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729506506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much.